Yesu mwathani wakwa ikaire nyumba ya gikuũ na Saitani akarũgama mũromo-inĩ wayo nayo agũka ya Ngai wakwa Baba ũhonokie. Yesu mwathani wakwa njikaire nyũmba ya gĩkuũ na Saitani akarũgama mũromo-inĩ wayo agũka ya Ngai wakwa Baba ũhonokie. Waku ndĩrirĩirie nyone gĩthiri gĩaku rĩrĩa riũa rĩarĩte na hinya agũka thikĩrĩria Ngai wakwa Baba wĩhũgũrĩre Mwathani Jesũ rĩrĩa ũgũcagacaga ngugĩ-inĩ cia thahabu matawa me guoko agũka ikĩrĩria Ngai wakwa Baba nduma tũingĩrĩria werĩgwatia Mwathani naguo agũtũmũrĩkĩra kĩhingo kĩa igũrũ agũka ikĩrĩria Ngai wakwa Baba Ngai wanjĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra ndagũthaitha hingũra ũthamie nĩ kwerũha Ngai ndatũra ngũgocaga ndũkandiga kwa ngoma ini ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wanyondire ndĩ muoye na mĩhĩndo ya gĩkuũ na kameo na maĩ twagire na tũrakũgocaga ndũkandiga kwa ngoma ona ndũgetĩkĩre nyone ũhoro wamũkundirie thikiĩirie ndũta nyogo agĩna rĩangĩ magokĩra na tũrakũgocaga ndũkandiga kwa ngoma ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro magai makĩgayo nĩ mũnene wa gũkũ thĩ nĩaire Mwathani agĩtuĩka igai rĩakwa na tũrakũgocaga ndũkandiga kwa ngoma ona ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gĩkuũ nĩtuoka tũkũinĩre twĩhakundi kanini na tondũ nowe mũnene nĩũtũiguĩra ĩni no ũtũiguaga andũ othe itoakuĩrĩru tuoka ũkũhoya
moiguada doa totige atongoririe muda naye tuekia mwaki alire imara mesiri nyumba ya ukombo atondore munene nandiore moiguada doa totige atongoririe musa naye tuekia mwaki ilire imara mesiri nyumba ya ukombo atondore munene nandiore moiguada doa totige tutongorie Bwathani watu akorwo Ngai amwe na Iburaimu ibuku-inĩ rĩa muoyo atondore munene na ningĩ ũrĩ mũiguada witũ ndũgatũtige. Asante sana Bishop Gashirika kwa ngetho tuhoere na kukurani. Muriega. Madani Jesu aroho. Amen.